Nĩ ibandĩko iria ikoragwo igathĩkĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara mbere ya ũkinyĩte ndaraca-inĩ ya Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi, igeria-inĩ rĩa kwĩra matereba mehũge ũgwati ũrĩa ũkoragwo ndaraca-inĩ ĩno. Icera ritũ ho tũgĩkora mĩgĩko ya rangi wa ngoikoni ĩta njĩra ya kũgayũkania ndaraca ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mũikũrũko wĩihũire ũgwati, no thengia wa ũgwati ũyũ matereba no macukagĩrwo gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Ica ikuhĩ arĩ mweri wa kenda kũrĩ andũ 12 makuire. Mũtongoria wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi makĩũria rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ rũtige kũheana ciĩranĩro ingĩ igũrũ rĩa gwĩkururia kwa waki wa ndaraca ĩyo werũ, no rũhonge rũu rũrauga mũtaratara wa waki wa ndaraca ĩyo werũ nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. And I can tell you, ni story tunapatiwa. Kama sio story, huyu engineer kutoka wa Kenya angekuja tuambie this is the design. It will cost the Republic of Kenya this amount of money and it will be done at this particular time. I can tell you action is being taken. Its realignment design has been conducted. It is not just realignment but separation of traffic where we'll have dueling at that point. Lazima Kenya Department, Kenya National Highway Authority na Ministry of Roads waweke budget ndio hii barabara ianze kuundwa. No mĩaho ĩno ĩrĩ ĩkĩgucanĩria gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo ya Nithi, arĩa monete mĩtino ndaraca-inĩ ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra. 1998 Januari tarehe 7 ndio tulipata ajali hapa kwa hii daraja ya Nithi. Watu 56 wakaangamia. Actually tukipita hapa kila mtu, if we are traveling with my family, with my parents, huwa tunanyamaza because it reminds us of some pain. Ahũthĩri a barabara nĩ mahinyĩrĩirio gũthingatithia ũmenyereri, kuona ngero cia ikuũ na wonje barabara-inĩ irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, riboti ikĩonania atĩ kuma Januari nginyagia rĩu namba ya arĩa makuĩte yongererekete na andũ 400 kuma andũ 3,726 mwaka mũhĩtũku nginyagia andũ 4,047 mwaka ũyũ. Namba ya mĩtino ĩkĩongerereka na 1,000 kuma mĩtino 19,262 nginyagia mĩtino 20,369. Arĩa magĩte na nguraro makĩongerereka kuma andũ 9,059 nginyagia andũ 10,124. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.